Minister wa maria maturigicirie Ndagĩtarĩ Kĩriako Tobiko ni ateterithitie ati thirikari gutire mundu igukorwo ikiriha aria maikaraga mutitu wa Mau. Akiaria mwena wa Narok, Tobiko augite ati mihango ya kuruturura aria megwatire mutitu uyu mugaru na watho ni guthii na mbere gutigirira aikari othe ni marutururwo nigetha guthaitira mutitu ucio. Kungi nakuo, onjoria aria makoretwo makiruta wira wa M-Pesa no hathara maratara kurumirira magoti maria makoretwo makigathikwo ni thirikari. O ni kuringana na muikariri giti wa gikundi kia onjoria aria makoragwo na matuka ma M-Pesa Esther Muchemi. This business of raising licenses for the M-Pesa, for the mobile business, for the branding, for the scribbling of the name M-Pesa on the outlets, we are feeling that should be looked into. Nacio honge cia ugitiri kuma rugongo rwa Kuresoi ni citabanĩtie birigiceni ya kuhinga nyũmba iria cionagĩrwo thenema hamwe na nyũmba iria cihuthĩkaga guthakĩrwo mithako ya puru. 90% ya wale ambao wamekuja katika hii mkutano hawachawahi kuwa na license yoyote ya kuwezesha au kufanya biashara ya pool tables na video shows machine. Birigiceni ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ũhagoku wa ũgitĩri mwena ũcio. Na tũgĩtiriha andũ atandatũ kũingĩria cukari tani 500 takinyanĩirie ikĩro. Atandatũ aya ni hamwe na mũruti wĩra wa rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo KEBS hamwe na mũruti wĩra wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ni Njĩta Mũrugi wa Gushu.